Nare mnagetinyo kinene ashirika othe akanitha witũ wa Juda Altar of Victory. Ukai haha. Ukai haha. Ukai yoro haha. Thank you, Apostle. Hey, Bresa. Thank you, Kai. Hey, Besoro haha. Now, stowe mwene apart from uguka ukunyitirira ni akuhe shiringi 50,000. God bless you, Apostle. Ugeta go Brian ni brother ya Apostle na akani akuhe shiringi 3,000. Reverend Rachel Giriemwe Pastor Dorcas Giri akageta go Felix Gaitu Giri. Ayo ge. Thank you. Ona hariyo gikuete mwena urio nginagetia wa Apostle Onielewe Rachel Felix sore Giri. Ayo. Wow, Giri, God bless you. Together. Don't follow. Thank you so much. Require message. Ishikana. Ikure ya kumakana. Wow, Giri, God bless you. Shiriki Giri that kaya rokora dima. Yes. Okay, God bless you. Okay, naitwa Apostle John Paul. Here Bogo that ambiriria na ruo, because you know the reason why I talk about twakano ndo agĩtũmĩke mwetu kurunch na ku officiate TV ya Paxson TV. Amen. Na nĩ thengio nĩ tondũ wanyu gũkirĩrĩria nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkũmĩrunch official. Tũtiamĩrunch tũtinoga kũrunch tondũ tũrĩaga mũno na tũkinyanĩru mũno wa gũthurwo nĩ Ngai. Nĩ tũka twĩke ũguo. Amen. Social media reporters nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ ngenagio nĩ mohoro manyu mũno na mwĩyũmiei nĩ mũgũthiĩ kũraihu. Ndĩrona kanda ĩho ĩtagwo Castro. Castro nĩ atigire kũriboti mohoro. Aku angĩkĩambatire haha igũrũ. He Castro, he Nelly Digital, he another guy, I don't remember the name. Nĩndirikanaga nĩmokĩte gwakwa rĩmwe tene hĩndĩ ndahotekete mũno nĩ mwĩrĩ. Nĩndamũgeithia inyuothe o rĩngĩ ngeinyĩrũ cia kanitha wa Juda. Castro ndakũgeithia, nĩndirikanaga nĩmokire gwitũ hĩndĩ ndarĩ mũrwaru mũno kũrĩa gwakwa Kahawa West. God bless you so much. Amen. Na Ngai agũtware kũraihu mwana witũ. Na Ngai nĩakũmũhe, you know, right now mũrambĩrĩria na thimũ, gũtirĩ mbegũ ĩhandagwo ĩrĩ kĩmũtĩ kĩnene gĩkahandwo na thĩ. Nĩ kanyamũ kanini tu kahandagwo gacoka gatuĩka kĩndũ kĩnene. So I know in future you'll be great in this nation because you have the calling and you always do it from the heart. While we know Sereb, keep up the spirit. Nedona gina na utuke MC uguo wonderful netugukuria na uhuru kereu wa winu ground na sawa. Uguo nakorwo no utirire gukukuma sawa. Kaire tugaituka ya kũrathime mũno. Nĩkũririkana ngĩrora runch yaku rĩmwe ndĩ India and I was very happy about it. God bless you so much. I just love your vibe. Kosawa. DJ Sonny, keep up. I love the strength of a woman. Keep up the spirit. You are going far. Tikira rũgoro rwa ndũkarakare ndarathimwo na ndũgateng'eranie nani. Nĩgetha rĩu tuge ũguo ũngĩ tũrenda kuga.
na twĩtĩkĩre kuuga ũguo nĩ tondũ rũciũ nawe nĩ tũgakugĩra. Amen. Nakwĩra ũkire wĩrorere marĩa Jehova aroka gwĩka, nĩ tondũ nĩmegũkũgegia na matũme mũkuhĩrĩrie, nĩ tondũ endaga na mũndũ nawe ti mũrũ wa Adamu, nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nena macokio marĩa aroria, ndũkarakare ndarathimo na ndũgateng'eranie naniĩ, nĩ kĩgeranio hĩtũkĩte ndarũgirwo kĩrathi-inĩ kĩngĩ, mathĩna nĩ maingĩ nyonete. Kwaya mwagire aya weka mũrũ juu ũmũthĩ nĩ ndĩratũrĩca wacanga na njenda gũkũinĩra rwĩmbo rũu kairĩtu. Tomorrow you will be the greatest Kalangu of tomorrow. The Bible yenye nimekuona nayo, you deserve it and you are going far, my sister. DJ Soni, twende nawe. Inakataa. Kadu ine na kanua. Ine to ine. Kuina practical niko kwela. Tuseme CWC oye. Oye. Bato TV oye. Oye. Ila ikuga tanwa hogutu. Ana ninde muthuri ohana uria hana ndi haha ni tondu ndirire Mr. Wonderful tondu njukire ni undu wa gitio kia igongona riri ukirĩrĩria nginya harĩa rĩrĩtirihwo ndĩtoria njukaga ngaheana kĩrĩa ngũheanaga ngacamũka because of the honor that I have for this young man and I know he's going far, na nĩ nyendete wĩigĩrĩrĩki wake ũrĩa aheanaga mohoro make, na nĩ ngoragwo ngiuga mũno andũ matige kũmwĩta bloggers. Blogger nĩ rĩtwa rĩũru mũno. Andũ nĩ wega twĩtĩkĩre kũmwĩtaga social media reporters because that is what you are. And the one thing I want to tell you about, mũtikaĩrage mohoro twambaga kũmarorera mĩtambo-inĩ. Siku hizi si watu wengi wanaingia kwa Citizen ũguo twambagĩrĩra kũrĩ inyuĩ tondũ inyuĩ mũtũheaga mahinahi. Ũguo rĩ, keep up the spirit, you are going far. Haya tũrũgamei tũine the person. Apa
Hallelujah. Sarade mwana itoda ekani. Ni dimithagia muno tondu ona ni thina wa kurugama muno. Nĩ ba amagũrũ ũngĩmarora wega nĩ kuona nĩ maibu na matũraga ruo rũrũ no matigiragia ndungate Ngai tondũ mĩĩrĩ na gũkũ thĩ tũkamĩtiga gũkũ thĩ tũcoke twambate tondũ mwĩrĩ wa kũbutha ndũngĩhota kũgaa muoyo no mwĩrĩ wa roho nĩguo ũkahota kũgaa muoyo. Amen. Ũguo nĩ tondũ wa ũguo niĩ ndithĩnagio nĩ mwĩrĩ ũyũ wa gũkua nĩ gũkenangenaga nĩ kũmenya nĩ ngaheo mwĩrĩ wa roho ũrĩa ũtabuthaga na ũrĩa ũkagĩa muoyo. Amen. Harĩ kiugo ngwenda kwaria no ndigũthoma nĩ tondũ nĩ gũtuku. I just want to make some kind of analysis. Kĩrĩ thĩinĩ wa 2 Kings chapter 2 wambĩrĩria mwe wĩikũrũke nginya 14. Maandĩko maugaga nĩ mahinda marĩa Elija atwaragwo igũrũ na ngĩaria kiugo gĩkĩ ndirarĩria my brother Paxson peke yake, ndĩrenda gũkwarĩria we twĩ nawe haha ona my online family at large. I salute you again. Maandĩko maugaga nĩ ihinda rĩakinyire rĩa Elija kuoywo nĩgetha atwarwo igũrũ na nĩ harĩ ciugo erire Elisha
ikara haha nĩ tondũ Jehova nĩ anjathĩte thiĩ nĩ ngũcoka njũke. Nake akĩmwĩra ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, kũrĩa ũrĩthiĩ tũrĩthiĩ nawe. Maandĩko maugaga mathiĩte na njĩra nĩ macamanirie na ikundi cia anabii, na makĩmũũria nĩ ũramenya mwathi waku nĩ gũthiĩ arathiĩ? Akĩmera ũhoro ũcio wothe nĩ njũĩ, no kirai. Mathiĩte nĩ matũnganire na ikundi cia ariũ a anabii, makĩmũũria nĩ ũramenya mwathi waku nĩ gũthiĩ arathiĩ? Akĩmera ũhoro ũcio nĩ ndĩũĩ, no kirai. Maandĩko maugaga maringa Jordan, makinya Jordan, Elijah nĩ harĩ kĩũria oririe Elisha, nĩ atĩa ũrenda? No kuma kĩambĩrĩria kĩrĩa Elijah ambĩrĩirie kũmwĩra ikara haha thiĩ njũke, ndamwĩrĩte nĩ gũthiĩ arathiĩ igũrũ, ona ndamwĩrĩte nĩ gũtigithũkanio aratigithũkanio nake. No makinya Jordan nĩ amũririe nĩ atĩa Elisha ũrenda, nake akĩmwĩra ngwenda ũngaĩre hinya waku maita merĩ. Na nĩ harĩ ciugo Elijah acokeirie Elisha, ũndũ ũcio woria nĩ mũritũ mũno, no angĩkorwo nĩ ũrĩ nyona ngĩoywo, nĩ ma ũguo ũrenda nĩ ũkwĩgwatĩra. Haleluya. Maandĩko maugaga nake Elisha agĩikara eiguĩte mũno, na mahinda marĩa mathiaga makĩona ngari yokĩte ĩgucĩtio nĩ mbarathi na yakanaga mwaki, no hĩndĩ ĩyo akĩmenya Elijah nĩ kuoywo oka kuoywo, na akĩanjia kwĩrĩra mwathi wakwa awe wiki mũrori wa Isiraeli nĩ wathiĩ, nayo nguo ya Elijah ya na igũrũ ĩkĩgwa. Maandĩko maugaga rĩrĩa acokaga nĩoire nguo ĩyo na akĩringa nayo rũũĩ rwa Jordan, akĩũria Ngai wa Elijah eha, maĩ makĩgayũkana akĩgera thĩ nyũmũ. Ndĩrenda gũkwĩra kaũndũ kanini tu mũndũ wa Ngai. Wee ũtuĩte matua na ũĩ he handũ ũrathiĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega Ngai aheaga mũndũ gĩtarĩ thogora. Gũtirĩ kĩndũ kana success ũngĩgĩa nayo ũtarĩhĩire thogora. Maũndũ mangĩ nĩ kwĩruta thĩnjo, ta ũrĩa ndanamuona rĩrĩa kwarĩ na mũihũro. Ndamuonaga ndĩ India, na kwanza ndamuona na ritho rĩmwe tondũ rĩrĩ nĩrĩorĩte. Parkson akiuga twĩ gũkũ Gĩtũrai Ngakũ, na yani warora nginya harĩa mararingĩra ũkamaiguĩra tha, no mũrenda tu gũthiĩ nĩgetha muone mohoro ma gũkinyĩria andũ. Ngai aramũiguĩra tha na amũteithie. Ngai aramuona ta Elisha ũrĩa ũtakuire ngoro. Mũtikanetĩkĩre gũthikĩrĩria obstacles, nĩ tondũ o ta ũrĩa ikundi cia anabii cioririe Elisha, nĩũĩ mwathi waku nĩ gũthiĩ arathiĩ. O ta ũrĩa ikundi cia ariũ a anabii cioririe Elisha, nĩũĩ mwathi waku nĩ gũthiĩ arathiĩ. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa megũkora we, rĩngĩ mũkahũrĩrwo strike. Nĩnjũĩ nĩ kũrĩ strike, nĩndĩ YouTube channel na akwa na views ngwĩciria na subscribers 200 na mũkĩ-subscribe ĩtagwo John Paul Mũrĩithi. Rĩngĩ nĩ kũrĩ tarĩngĩ ta hĩndĩ ndonire I think nĩ Mũrũri TV watunyĩtwo kamera mũthenya wa maandamano. Nĩndĩmũboraga mũno, na kwanza niĩ ndĩmũboraga inyuothe. Ndoraga kuoyo kwa Mobis, kwa Castoro, kwa Mũhĩa maingĩ, kwa Nyarari ya Mũrang'a, kwao na follow niĩ nyote, and I'm always proud of what you are doing. Na rekei ndĩmwĩre Ngai nĩekũmũtwara haraihu. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda kũmwĩra, sio mteremko. Amen. No nginya mũcemanie na obstacles. Nĩ harĩ hĩndĩ ndĩraiguĩte YouTubers makiuga nĩ mwakũrũrũngana mwĩrĩtwo nĩ mũrĩrĩhaga taxes. Maũndũ nĩ maingĩ mũno mekũmũkora, ona andũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa onaga wĩ mũndũ mũkĩgu, mũndũ idol, mũndũ kĩgũta, tondũ wĩra waku nĩ gũkĩra gũthiĩ gwetha mohoro. Amen. No nĩ harĩ ũndũ mũndũ ũcio atoĩ we ũĩ,
na nĩ akamaka mũno tondũ nĩ kũrĩ mĩaka ĩrĩa SK Macharia akoragwo na TV radio yetagwo Citizen ĩtoĩkaine nĩ mũndũ na yahoragio nĩ Moi anytime atũraga igoti-inĩ. Ũmũthĩ nĩwe tũrauga SK Macharia mwene Raw Media Fraternity. I want to declare and decree in the mighty name of Jesus atĩ ũmũthĩ tũka kũrũnji Patson TV ĩtuĩke TV ĩkũheo mũmĩtagatĩ ya wonderful. Hiyo ni mnapeana ngo inaitangwa this thing that you normally get in the itagwo CAA. Muga koragwo atĩ mwana witũ tathikĩrĩria nĩũng'ang'anĩte mĩaka mĩingĩ niĩ ndarutire kũrũmĩrĩra YouTube yaku actually ndarutire kũrũmĩrĩra wĩ TikTok ngĩũka kũrũmĩrĩra ngona YouTube yaku ĩna 500 na no ũthiĩte na mwĩna mũceneneko wĩ gatũ na nĩndĩmwendete mũno mũribotere wake atĩ mohoro marĩa matũkinyĩire na nĩaraugĩte gũkũ tũke mũthenya wa ũmũthĩ na nĩakinyirie watha mũno tũmũkumie Yesu Kristo. Rĩu ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe ciana citũ mũrĩ inyuothe tondũ you know we are here as one family of online reporters. Ndũgakue ngoro ndũkeire nĩ tondũ ũrora mohoro na gathimũ ndanona mũthiĩte kũndũ mũkerwo andũ a thimũ matikũingĩra andũ arĩa mena kamera nĩo mekũingĩra ndũkanakuĩre ngoro hau nĩndĩmũrũmagĩrĩra ndanona mũthiĩte kũndũ na mũkerwo mtu mwenye ako na simu haingĩ wenye wako na kamera ndio wataingia. Ngai aromuhe mbeca cia kũgũra kamera, Ngai aromuhe mbia cia kũgũra kamera na nĩ kamera ĩrĩa ĩgucagia mũndũ arĩ harĩa ĩkamũrehe haha hakuhĩ nĩ tondũ Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka. Mũndũ wĩtwo Patson nĩ harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra. Elisha mahinda marĩa abuatanaga na Elijah nĩ harĩ ũndũ Elisha amenyaga thĩinĩ wake nĩ harĩ roho wa mwarĩirie na akĩmenya mũthenya ũrĩa ndũraga njetagĩrĩra nĩ ũmũthĩ. Na ũngĩthoma maandĩko macio ndikũmũhe ng'ano nyingĩ tondũ ahunjia me ng'ano. Andũ arĩa maitĩirio maguta nĩ Elijah na aingĩ mũno, no mũtungatĩri ũrĩa warĩhĩire ũtungata wake thogora mũnene mũno nĩ Elisha. Matukũ marĩa mothe atũrire na Elijah na nĩarũire mbara harĩ nditũ mũno nĩ tondũ nginya Elijah we mwene nĩ atuĩkĩte obstacle ya mũthenya ũcio arĩ egwatĩre kĩrĩa endaga. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa Elisha. Eraga Elijah ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo kũrĩa ũrathiĩ tũrĩthiĩ nawe. Nĩ ũrũĩte mbara na ũmũthĩ ndoka gũkwĩra nĩ ũhotanĩte. Rĩu eterera wone ũrĩa Ngai egũkwĩra. Eterera uigue mĩgambo ya Ngai ĩgĩkwarĩria. No menya erebo Ngai akinyagia mũndũ we mwene agakwaragia na agakwĩra gathiĩ toĩ market-inĩ tũrahĩa. Ũkera andũ a kamera thiĩ muoe mohoro macio mũkathe na andũ a editing ma-edit mohoro macio, hau nĩho Ngai agũkinyĩtie mwana witũ. Na tũrenda gũka kũdeclare na kũdecree atĩ kuona nĩ ũtũrĩte ũthingatĩte ta Elisha ũtegũkua ngoro. Hĩndĩ ya mũihũro ndororire mũihũro, hĩndĩ ya gũtũra na gakamera ndwakuire ngoro na kathimũ. Na kwanza nĩ harĩ angĩ nĩ njũĩ muoyaga na gathimũ keho gatekino kega mũno koya video njega. Ndũkeire mwana witũ. Gatekino kau nĩ gagagũciarĩra media ĩgetanio nawe na nĩwe ũgakorwo ũrĩ director. Na ndamwĩra mwĩtĩkie tondũ niĩ njĩtĩkagia Ngai gwĩkaga na ũringaga ciama na morirũ. No na kandere ikarĩte harĩa nĩanyonete rĩrĩa ndarĩ mahĩndĩ matheri kana tigo Castro Econel Digital
Nimanyonete mena neri hindi ndari mahindi ndiari mundu uguo muranyona ati ndi kando uguo nyona andu makiuria social media kana I am married but I am happily married with very many kids. Yes. Njĩtĩkagia na njĩtĩkĩtie Ngai wĩkaga, Ngai ũrũgamagia rĩngĩ, Ngai ũcokagia mahĩndĩ muoyo. Nĩ kũrĩ kũndũ mũrathiĩ ciana citũ. Ũmũthĩ ũyũ ũgĩkenera kĩrathimo kĩa mwana ũyũ, ũgĩkenerere na ngoro ĩtarĩ na mũku, ũĩ rũciũ no tũgoka haha kũndikĩrĩra, tondũ reke ngwĩre Patson kuma ũmũthĩ na ũthi wandĩke handũ ũmũthĩ nĩ mweri cigana, ũthi wandĩke handũ ũmũthĩ mweri 4 wa kanana thaa ĩmwe ĩrorete na nuthu. Apostle John Paul nĩ akwĩrire nĩ ũkagĩa na media na nĩ ĩgathiĩ na vibe nene mũno, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe nyendete waku, ndwaragia mũhuhu, ũripotaga mohoro marĩa marĩ on the ground, tondũ ndĩrathika nginya rĩrĩa twagĩrĩte mwĩrĩ wa mamu twarĩ nawe. Nĩ ũragĩa na media, nĩ ũkũgĩa na makamera, nĩ ũkũgĩa na editor, nĩ ũkũgĩa na mũndũ wa kuoera kamera, nĩ ũkũgĩa na media nene, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda gwĩka ũmũthĩ. Na nĩ ndagĩka ĩno, nĩ tondũ tũtigĩtie ndagĩka 1, 2, 3 so that we can declare and decree. Amen. Ũtuge amen tondũ mena energy. Amen. Mumanya mũrahunjĩrio nĩ mũhunjia ũringĩirwo kĩama, mũtirahunjĩrio nĩ mũhunjia ũreranĩra kĩama aiguaga maandĩko magĩthomwo, mũrahunjĩrio nĩ mũhunjia wacokeire mũrango-inĩ wa mocarĩ. Niĩ nĩ harĩ andũ maugire metereire ngue, ona maraikara metereire merwo mathiko nĩ marĩ, ona nĩ harĩ angĩ maugire maugaga ngũhũthĩra mbeca njoke ngue, ona nĩ harĩ angĩ maikara makanjigĩra guoko haha ta my brother ũrĩa aikarĩte harĩa aigue kana no ndĩrahuhia kana ndĩmuo, tondũ ona harĩa ndakomete nĩ mahĩndĩ matheri marĩ ho, ũguo ndũngĩciria hena mũndũ ũkomete hau. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrakwĩra ũhoro wake, ũcio tũmĩte ũmũthĩ ndũgame haha ũmũthĩ ndĩhumbĩra thuti na wandorokona ndĩ mũndũ. Amen. Wandorokona ndĩna kanda ĩngĩhurio anytime ĩkiuma harĩa mũrango-inĩ. Amen. No nĩ harĩ hĩndĩ itangĩendekire, hĩndĩ ĩyo Castro mokaga mokĩte gwakwa kũrĩa Kahawa West. Rĩu ndĩrenda tũrũnji TV ĩno wonderful ya Patson TV, na Ngai akũrathima mwana witũ, na ndũkanathikĩrĩrie negativity. Nĩ kũrĩ andũ tũĩ na tũngĩruta wĩra waku, nĩ kũrĩ andũ tũngĩheana ũhoro waku. Waru ĩno akwĩrire ena kĩrathimo, wĩna kĩrathimo gĩake hĩndĩ ya launching yake, na ũmũthĩ ndoka gũkwĩrĩra haha tondũ nĩ ndakwĩrire na thimũ na ndenda gũkwĩra mbere yake, niĩ ndũrĩ na kĩrathimo gĩakwa, wĩna irathimo ciakwa na mũtũrĩre wakwa wa rũciũ na indo ciakwa nyingĩ mũno. Ũguo ũngĩhana ta ũrakua ngoro nĩ gũkua ũrenda tũkue, na ndũkende tuoe mĩkanda twĩite, tondũ nĩ tũĩ harĩa watũrutire nĩ ha. Amen. Ndĩrenda tũthikĩrĩre TV ĩno ya Patson TV. Atumia gũkũ nĩ kũrĩ atumia aciari aitũ, na nĩ ndĩramona haha he rwĩmbo mũinĩirwo nĩ Jenny Rea. Tumia ngũria mwĩnakũ ndĩna ndũmĩrĩri yanyu, nĩ mũĩ iheo cianyu kuma harĩa kĩambĩrĩria, ngũria mũĩaga nĩkĩ, imũĩagia nĩkĩ, tu nĩguo mũrĩ andũ a bata, tumia mwĩ mbere, nĩ
Aya maria mbere kumenya ti Jesu. Reka tukinyie hau. Mam, gĩtũmi kĩrĩa tũmanyine tondũ ndĩrenda itanathoma maandĩko maya tondũ ndĩrenda gũthoma maandĩko ma gũdeclare TV ya Paxson TV officially launched today. Na mwana witũ rũgama tũto kĩremba nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Kĩremba nĩ kĩrĩ hinya wakĩo nĩwona my personal assistant nĩ Mũkũrinũ ũmũrona haha nĩwe my personal assistant tondũ nĩnjũĩ kĩremba nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Atumia aciari aitũ na mami witũ na baba nĩ thengio nĩ tondũ wa gũka. Ndĩrenda muge ngemi 5 cia kahĩĩ na muge ngemi nginya ũrĩa ũtoĩ kuga uga na mbĩci auge tu nĩ tũkũmĩigua na arĩa maugaga ngemi gwitũ Madam President na Pastor Dorcas ũkai haha tugĩre Paxson TV ngemi nĩ ũgũkiuga ngemi ũmũthĩ onawe Mũkũrinũ kahaha ũcio nĩ mwarĩ wa maitũ. Atumia rũgamai tuge ngemi because I want us to declare that from today Paxson TV is officially launched. Na tũramĩdeclare na maandĩko na tũramĩdeclare na authority ya anointing ĩrĩa Mwathani atũhete mahinda marĩa twaitĩrĩrio maguta na agĩtwĩra nĩ atũhe hinya wa gũthiĩ kũhanda, nĩ atũhe hinya wa gũthiĩ kũmunya, nĩ atũhe hinya wa gũthiĩ kũrathima. Kũruma tigana nakuo tondũ niĩ tani hakwa ndiĩ kũruma. Amen. Amen. Haya, mami witũ mwarĩ wa maitũ tuge ngemi mũgĩkũyũ ũngiugĩrwo ngemi nĩ aka no nginya ũtobore, no ũngiugĩrwo mbu nĩ aka ndũngĩthiĩ haraihu. Ndamũthaitha ugai ngemi rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ. Warũnũnũ tũgũithia tũrenda kuona njata igũrũ. Tũrenda kuona njata igũrũ ngemi kiuga nĩ tũcokere mami witũ rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ, rwa kana, rwa gatano. Na maandĩko marĩ thĩinĩ wa Daniel 20. No rĩrĩ Kalebu agĩkiria andũ arĩa matetagia Musa akiuga atĩrĩ, nĩ tũkũmokĩrĩra tũmatunye bũrũri ũcio nĩ ũndũ twĩna hinya mũiganu wa kũmahota. Ũmũthĩ ũyũ nĩ twakũhe hinya mũiganu wa kũmahota. Ũmũthĩ ũyũ twarekereria favor ũrwetĩkĩrĩka ta Esther. Maandĩko maugaga athiĩ mbere ya mũthamaki, tiwe werire mũthamaki ũrĩa arenda. Mũthamaki nĩ kũmuona muoneire haraihu akĩmũria kwenda atĩa. Ona kũngĩkorwo nĩ nuthu ya mabũrũri marĩa njathaga nĩ ngũkũgaĩra. Ũrogaĩrwo nuthu ya mabũrũri marĩa mothe maribotagwo. Ũrothiĩ thĩ ng'ima, ũrothiĩ kũrĩa ũtarĩ wakinya. Ngai arokũhe kĩrĩa ũtarĩ wagĩa. Ngai arohingia merirĩria maku, Ngai arohingia matanya maku. Mĩbango yaku ĩrokinyanĩra, mahoya maku